ona gutuika ti rĩa mbere mutumia ucio gutharikirwo ni arĩithia guthamathama ekwirwo matoikaine methaĩte na mĩcinga mamuohirie kiroko muthenya wa Kiumia na mahota kumuratha gũgĩkwirwo mekwendaga kumũraga. Ahũrĩtwo akarathwo na rithathi, akarathwo kĩongo, na tugakorwo twĩna ruo tondũ ti rita rĩa mbere kũrathĩrwo mũndũ hau, ona mũgũnda ũcio ũngĩ marigainie no kwarathirwo mũndũ na njĩra o ĩyo. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wa my sister kĩroko na njĩra my sister nĩ ahũrwo rithathi na ere mũruti thibitarĩ. Rĩu twĩ ta bamĩrĩ nĩ twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ kaũndũ atũrĩte na tũtũrĩte na mahoya kuma tene. Watu imetusumbua muda mrefu. Mimi nasikia huzuni sana kwa hiyo watoto kwa Wambui kwa sababu ni watoto ya dada yangu. Hiyo shamba ni ya dada yangu. Kurerikana arĩithia cia guthamathama arĩa makoretwo makĩgucania thutha wa kũingĩra mũgũnda-inĩ wake nĩo matabanĩtie ngerwa ĩyo. Joseph Mbugua ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Jennings marĩ na Frederick Mwangi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene biacara taũni-inĩ ya Rumuruti matarĩirie ũrĩa ngerwa ĩhanĩkire na mahota kũmũhonokia na kũmũteng'eria thibitarĩ. Na tũtũrĩte atwĩrĩte tuikare tũmũige mahoya-inĩ rĩu na nĩ mũthii kanitha mũno rĩu twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ta bamĩrĩ. Nĩ tũrona nĩ ũndũ uma mũbange tondũ nĩ kwĩkaine thaa icio thaa igĩrĩ nĩ akoragwo agĩthiĩ kanitha na ndatĩraga, na nĩ tuona nginya mũmũrathi ũrĩa mũrathire nĩ mũndũ ũgũikarĩte eharĩirie wega. Tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ makĩrora indo ciao monage thĩna. Ĩno mĩkora yothe thaa ici nĩ tũgũbanga mũcemanio next week na macibũ mothe, athuri a macibũ, mũmbunge witũ, seneta witũ, gavana witũ, ithuothe tũcokanĩrĩre nĩgetha twĩke mũcemanio wa security, andũ aitũ maikare na thayũ na marĩme metarĩ na ũcuke. Marateta makiuga atĩ ti rĩa mbere tharĩkĩra ta ĩyo kũhanĩka, ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhamũrithia andũ arĩa megwatĩire mũgũnda wake mũgarũ wa watho. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa bondi ya Sarama Mugambi wa Gĩtatĩ. Tũrahoya thirikari tũrorere mũno tondũ nginya notice andũ acio nĩ mahetwo maume mũgũnda ũcio no mathiĩ gwĩka atĩ makaregera kuo. Nĩngwenda kũria waziri witũ wa security, ithuĩ nĩ tũkwenda tuongerwo NPR o handũ hothe nĩ hagĩe NPR gĩcagi o gĩcagi nĩgetha mĩkora ĩno yeka maũndũ ta maya tũkanyitanagĩra nginya na shamba iria cikoragwo na ngui cia kũnungĩra sniffer dogs nĩgetha mĩkora ĩno yothe ĩthire andũ aitũ maikare na thayũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.